Kwa ihinda iraya, arĩmi a macani makoretwo magĩkaya kumana na marĩhi moru marĩa makoretwo makĩamũkĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba nene kwaga wendo wa gũtungata macani mao. Thutha wa mogarũrũku marĩa merĩga gũtabanio sekta-inĩ ĩno nĩ thirikari, arĩmi makoretwo na mwĩhoko mũnene atĩ maũndũ nĩ megũcenjia, no na kũrĩ ũguo, mwaka ũyũ nĩ mekũhinyĩrĩrio kũregeria mũcibi makĩria, kuona atĩ marĩhi ma bonathi marĩa mekwamũkĩra mweri-inĩ ũyũ nĩ mũgarũ na ũrĩa maratanyĩte. Kũringana na ũrĩa tũrerĩgĩrĩra, nĩ tũrahoya korwo no marĩhwo wega tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Tũrahoya korwo no tũteithĩke tondũ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku kuga kũigana, nĩ gũkorwo ona rĩu mbeca icio iraumire ti mbeca twĩhokete kũrĩ ũndũ cingĩtũteithia. Kũringana na arĩmi aya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makoretwo magĩtungumania na kĩo mĩgũnda-inĩ, no matuĩkĩte ngombo ya merĩ na mũrũri. Ndĩ mũmaku mũno wũima Uhuru wa Kenyatta tondũ kũringana na tũhatĩrĩirio na niĩ ha niĩ ndigĩtwo nĩ atĩa ngwĩka tondũ tũtuĩte majani gũtirĩ kĩndũ tũrona, ici nĩ ciana irĩ cukuru, gaka nĩ gacũe ndĩnako ndĩrarĩmĩria ngĩtuaga majani nĩ ime na riũa. Rĩu ta gĩtwĩre atĩrĩrĩ, ma director maitũ nĩ tũrakĩmathurie na nĩ megũgĩthiĩ gũtwarĩrĩria, no rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ andũ ĩ. Oho nĩ mongereire atĩ maihũirie mathirĩ bengi-inĩ marĩa matarĩhĩkaga na kiumia twerekeire matikahota gũcokia ciana ciao mathukuru-inĩ amu a bengi nĩ maregete kũmakombithia mbeca kumana na mathirĩ. Twĩna marũni manene bengi kwa mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩhĩtũkĩte, ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ na bado marũni macio nĩ tũrona matirĩhĩka. Rĩu tũgakĩhoya korwo kũrĩ ũndũ mangĩka kwambĩrĩria ndagĩka ĩno nĩgetha tũhote nginya gũcokia ciana cukuru citũ, tondũ ta rĩu Monday ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩcoka na tũtirĩ kĩndũ. Tondũ ũroya mbeca bengi ũgacoka ũkũ bengi rĩngĩ ũkaheo karũni kau, ũkaheo bonus ĩyo, ũgacoka ningĩ ũkũ bengi rĩngĩ ũkoya rũni, na nĩ mbeca ũngĩrĩhwo mũico wa after 3 months. Sai wendio Mombatha ũrĩhwo after 3 months, ũcoke ũrĩhere mwana waku mbia cia school fees. No kumana na mogarũrũku marĩa merĩga gũtabanio sekta-inĩ ĩno ta gũcenjio gwa thogora wa macani thoko-inĩ ya Mombatha, rĩu kũrĩ na umithio kuona kiumia kĩhĩtũku itinga rĩa Mũnunga marendirie macani mao na thogora wa $3 harĩ kiro. Nĩ manyite mũrĩmi guoko thaa ici ena thĩna, tondũ kwĩna mũhoko gĩthukĩ nĩ gĩthundũkĩte atĩ reform njerũ nĩ arehire mathogora merũ matakagwa rĩngĩ tene kaimana, na gũtirĩ hĩndĩ macani rĩngĩ makendio ta nyũngũ nguũ, tondũ nĩ twarũgamire tũkiuga matangĩendio $2.4 matikagũrwo. Rĩu arĩmi nĩ mahoete thirikari gũthiĩ na mbere kũrora ndeto ĩgiĩ ũrĩmi wa macani, o rĩrĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya erĩgĩrĩirwo gũgacera kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthĩ wa rũciũ. Arĩmi makoretwo makĩhoka mbeca cia macani harĩ gũthomithia ciana ciao, no ĩndĩ kumana na gũthũka kwa maũndũ mwaka-inĩ ũyũ na mbeca cia bonathi gũcoka thĩ, maũndũ maya gũkorwo matarĩ mega na mabengi nĩ maregete gũkombithia arĩmi mbeca, rĩu magĩcũrania ũrĩa magakorwo magĩcokia ciana ciao mathukuru-inĩ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũnũnga kaunti-inĩ ya Kirinyaga.